Ona muno makuru naruno twamukire wega Embuta 92.3 FM Kayo kamoinge simply for the best Kameme kamoinge Tuthathaure magathiti Thaisio gwanetha mwe gatigaria ndagika 28 umuthi ni muthenya wa kana ni mweri 21 mweri wa gatatu maya nimo magathitini. Ino ni Taifa Leo ikauga serikali ibuni mikakati ya kupunguza umaskini. Taasisi za serikali zikome kubagua wa Kenya kikabila. Mechi za soka za wanasiasa hazilengi kustawisha vipaji. Rais afaa kutumia ushuhuda wake mpya na Raila kukabiliana na ufisadi. Mbolea bandia itachangia mazao duni na njaa. Wakili kuua wanawake 5. Wazazi walilia serikali kamata mwanasiasa kwa kutumia vijana Nairobi. Mdau atilia shaka wazee kutumiwa pesa kwa M-Pesa. Safaricom shirika kuwezesha masomo ya kidijitali nchini hapa Nairobi. Ambulansi za kaunti ya Embu za saria gereji wakazi wakikosa huduma. Mwadiwani wapitisha kwa kauli moja sheria ya kudhibiti pombe Kirinyaga. Hospitali yaagizwa imfikishe aliyekuwa mkuu wa mkoa kotini. Kisiki cha subiri sheria mpya ya ushuru wa nyumba nafuu. Kenya bado ni kivutio cha magaidi. Ripoti kusema Arati ateua mwenyekiti wa bodi ya wafanyikazi kama naibu gavana wa Kisii. KEBS kuishtaki kampuni iliyouza mbolea feki kwa wakulima hapa nchini. Uhoro yokiri na gazeti ino kwambĩrĩria ni uhoro wina kieha no kade kwa hofu huenda coronavirus imerudi kwa kishindo. Corona imerudi ni kiuria kiuritio gazeti ino mwali wa mbere na kade kwa janga jipya. Madaktari wanatahadharisha kuwa kuna ongezeko la maambukizi ya magonjwa ya kupumua, huku baadhi ya wataalamu wa afya wakiyahusisha na kurejea kwa COVID-19. Katika muda wa wiki 2 zilizopita watu wengi wamekuwa na dalili za flu kama kikohozi, uchungu kooni. Haya, mashio megatheti ya Gatonye ni na gatheti thetu na gatheti ya Daily Nation, gatheti ya The Standard na gatheti ya People Daily rugano page 1 gatheti ya Daily Nation. Gatheti ino nera taneria mathina manene maria methini wa sekta ya ugima wa mwiri. Madagitari no mathiete na mbere na mugomo wao na rigo koneka mugomo uyu ona nduri hakuhi guthira tondu no gukoretwo kwina ndugama na madagitari ni makinyiriirie maundu maria marenda makorwo makahingirio. Nayo thirikari mwena uyu ungenera uga ona gutire mbia. Kaundu gaka gathi na mbere na kwehereria tondu riendekithia ria kamiti ya mishara ni ati madagitari maria metagwo interns makorwo makinyihirio mishara. Na giki nikio kiundu riu kiria kirehete thina uria munene. No na thina uria ungiuka ni ati ona dagitari aria me mathibitari ni private ona oni maroiga mahota gukorwo makiiga mirothi tondu hena riendekithia ria githirikari ati dagitari wothe akoragwo akiheana rithiti cia e-teams nigetha makoragwo utungata uria maheana makiguthirwo magoti. Riu ni maroiga matikwenda undu tocio na onao aria me thina wa private practice ni maroiga no maige mirothi. Riu dagitari othe a thibitari cia muingi na thibitari private magiiga mirothi. Riu ni hindi tungikorwo tuonete mwaki uria utahana mwaki. Gatheti ni ratariria maundu maya mothe ne roiga health in crisis, thina maita thina na thina utahana thina. Gatheti ya The Standard gatheti ino ni ratariria ati kuma watho wa manyumba wekirwo kirane president ruga undu gaka kegi maundu ma nyumba cia raithi cia githirikari ni kaundu ge gukinyanira ni kuga ni uguthie na mbere na matinio maria watinagio gicunje kia mushara waku nigetha githie hari maundu ni maya ma waki wa nyumba iria cietagwo cia raithi. No riu kaundu gaka gatire karathirwo ni mihinga tondu ni kuri andu 6 mahanyukite magoti-ini na mahanyukite magoti-ini gukirira watho uyu angi makiuga watho uyu ti mukinyaniru kuri aria maroiga watho uyu kitukio bunge ya Senate ni kwapati gukorwo kwina public participation ati undu ucio ndwathire na mbere. Ni kuri aria maroiga ati watho uyu ti mwega tondu thirikari nene ni ironeka ni yambiriirie kuingirira mawira maria makoretwo mema counties. Maroiga maundu megie waki wa nyumba ti wira wa thirikari nene wira maundu macio mothe koguo kuri andu mashokete igoti-ini na gatheti ya The Standard iroiga not so fast Mr. President tina ihenya oguo
Katwabe tucoke igoti-inĩ tuone ũrĩa maũndũ megũgĩkorwo makĩhana. Ngathĩti ya People Daily rũgano rwa page 1, big storm in courts. Ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria thigithigi iria ciĩ kũrĩa rũhonge-inĩ rwa magoti. Nĩ ũkũririkana nĩ kwamũrirwo registrar mũnene wa magoti Mokaya Frida Boyani nĩ erĩga kwamũrwo kiumia kĩhĩtũku. No kaũndũ gaka nĩ karatuĩka atĩ nĩ karehete ngucanio, na ngathĩti ĩno ĩgatũtarĩria maũndũ marĩa marĩ ho ma ngucanio nene. Kamĩtĩ ya JSC hĩndĩ ĩrĩa yaikaraga thĩ gũgĩkorwo ĩgĩthurania na gũthathaũrania andũ arĩa morĩtie wĩra ũyũ nginya kũngĩgagĩkinya ũyũ wĩtagwo Mokaya nĩ ekũheo mawĩra. Ngathĩti ĩno ĩratũtarĩria thigithigi icio ciothe na ngucanio iria ciĩtagwo cia boardroom, na maũndũ maya magakĩoneka rĩu nĩ mambĩrĩirie kwĩyumĩria mũingĩ-inĩ macio. Nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Reke nyambĩrĩrie na ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ĩno rauga bũrũri wĩ thĩna-inĩ ũrorete gũtuĩka thĩna wa mwanangĩko maũndũ-inĩ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Mandagĩtarĩ thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ rĩu nĩ maigĩte mĩrothi, na maigĩte mĩrothi makiuga ũiguano na ngirimiti ya CBA, ũiguano ũyũ no nginya wĩkĩrĩrwo. No mũno mandagĩtarĩ nĩ maroiga atĩ interns a ũrigiti matũmwo ũtungata-inĩ nĩ thirikari o makiugaga mĩrutĩre yao ya wĩra atĩ no nginya ĩrorwo na ĩgacĩrithio. Maũndũ-inĩ maya mothe ngathĩti ĩno rauga ruo ruothe rwĩna arwaru arĩa matigĩtwo marĩ oika matarĩ ona mũndũ wa kũmarũmbũiya. No rĩu thĩna ũrĩa wĩkuo na bado wahota gũkorwo ũkĩhĩrĩria mũno makĩria. Mandagĩtarĩ guothe bũrũri-inĩ nginya arĩa me thibitarĩ-inĩ private rĩu nĩ maheanĩte notithi ya thikũ mũgwanja kũrĩ thirikari. Maroiga atĩ thirikari ĩtigithie biũ uge wa atĩ ndagĩtarĩ wothe no nginya makorwo makĩingĩra mĩtambo-inĩ ya magoti ĩrĩa ĩtagwo ya e-Teams. Maroiga thirikari yathiĩ na mbere na kuga atĩ makorwo makĩheana rĩthiti cia kũrengwo magoti hĩndĩ ĩrĩa maheana ũtungata. Rĩu wothe maroiga nĩ mekũiga mĩrothi na nĩ megũgĩkorwo makĩgoma. Nĩ kũũru. No ndagĩtarĩ othe a thibitarĩ private, ngathĩti ĩno rauga rĩu tigũtigwo gwĩ kũũru, gũgĩkorwo nĩ kwehĩrĩria. Ũyũ nĩ ũndũ ũngĩkorwo hana mwaki kũngĩkinyanĩra atĩ bũrũri wa Kenya gũtirĩ handũ ũngĩthiĩ nĩgetha wone ũrigiti ti thibitarĩ cia mũingĩ ona ti thibitarĩ private. Na ũrĩa kũroneka haha ngathĩti ĩno rauga nĩ atĩ arwaru nĩ megũthiĩ na mbere na gũthĩnĩkanga tondũ ndũgamano cia thirikari na mandagĩtarĩ nĩ ironeka ici itirathira na ihenya. Mũthenya wa ira abithaa union ya mandagĩtarĩ nĩ kũratuĩka nĩ marathiĩte nginya mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ na marathiĩte kũrutũrũra ndagĩtarĩ amwe anini arĩa mararokete wĩra. Ona kwĩna mũgomo nĩ kũrĩ ndagĩtarĩ anini mararokete wĩra, na aya nĩo marathiĩte kũrutũrũrwo nĩ abithaa a union ĩno ya mandagĩtarĩ ĩrĩa ĩtagwo ya KMPDU. No kũndũ kũingĩ ngathĩti ĩno rauga no kĩrĩro na kĩgirĩko kĩrarĩ kuo gĩtarĩ gĩthia. Gũtirĩ kũndũ thibitarĩ kũratuĩka iratangĩkĩra arwaru nginya arĩa metagwo a emergency, na kũratuĩka ona mathĩna mamwe marĩa mabatiĩ kũrũmbũiyo na ihenya ma hinahi gũtirĩ mũndũ ũrarĩho wa kũmarũmbũiya. Rĩu nginyagia thibitarĩ nene ta thibitarĩ ya Kenyatta ona arwaru matiramũkĩrwo tondũ ona mamũkĩrwo megũthiĩ kũrũmbũiyo no. Atumia a kũheo ciana nao matiramũkagĩrwo thibitarĩ ngumo ya Pumwani Hospital, na arĩa matarĩ na ũhoti marathiĩ gũteithĩkĩra hihi mĩciĩ na kũremererwo nginya me barabara-inĩ, na arĩa mena ũhoti kũratuĩka nĩ marageragia kũhanyũka thibitarĩ-inĩ private. No ningĩ nĩ kũratuĩka aingĩ maregwo kũrĩa Pumwani marageragia gũteng'era kũrĩa Kenyatta Hospital, no mathiĩ ona Kenyatta magakora gũtirĩ ũteithio, magagĩcokorokithio oro mũciĩ. Secretary General wa union ĩno ya mandagĩtarĩ ya KMPDU rĩtwa rĩake etagwo Dr. Davji Atera nĩ aroiga thirikari nĩ ĩroya ndeto ici ciothe na itherũ, na akoiga thirikari nĩ ĩrĩcoka gũkũrana wega ũrĩa maũndũ mahana hĩndĩ ĩrĩa ĩrĩambĩrĩria wega kũigua kĩrĩro kĩa mũingĩ na hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩrĩcoka kuona Akenya nĩ megũte mĩoyo yao. Oho Atera nĩ aroiga ndagĩtarĩ matigwĩtĩkĩra gũtunywo kĩrĩa gĩkĩao na kĩrĩa matũire marutĩire wĩra, ona gũtuĩka nĩ aroiga mena kĩeha kĩa arwaru a Kenya arĩa mathiĩte na mbere na gũthĩnĩka. Dr. Atera nĩ aroiga atĩ ndagĩtarĩ nĩ makoretwo mahinyĩrĩrĩkĩire mũno makirĩte ũũ atĩ ndagĩtarĩ ona nĩ marekora o enyewe mangĩrwara matinahota gwetha ũteithio wa ũrigiti tondũ thirikari nĩ ĩregete kũmahe insurance. Ũguo atĩ ndagĩtarĩ aingĩ marwara ona matirahota gũkorwo magĩetha ũtungata ũrĩa makoragwo makĩheana ũtungata wa ũrigiti. No aingĩ nĩ maroiga o marwara nginya ũtungata ũrĩa makoragwo makĩheana matirahota kũwetha tondũ hihi nĩ ũthiĩ na mbeca ciaku atĩ matikoretwo na ũtungata mũiganu wa insurance. Oho Dr. Atera nĩ aroiga nĩ maregete kĩrĩa aroiga atĩ nĩ matharaũ ma gĩthirikari rĩrĩ marerwo atĩ ona handũ ha mĩcara ya gũkorwo ĩkĩrũmbũiyo wegega nĩ kwĩrwo marerwo atĩ mĩcara nĩ kũnyihio ĩkũnyihio. Ũguo Dr. Atera akoiga o tio marenda mũingĩ ũthĩnĩke, no matirĩ na wĩki ũngĩ wa gwĩka tondũ thirikari nĩ ĩroneka ndĩrenda kũmathikĩrĩria. No mũno na nĩ aroiga ũndũ ũrĩa ũramuonia atĩ thirikari nĩ ĩhũthĩtie mandagĩtarĩ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ circular ĩrĩa yoimĩte kũrĩ kamĩtĩ ya mĩcara, kamĩtĩ ya SRC, nĩ kũrĩ circular yoimĩte kũrĩ kamĩtĩ ĩno ya mĩcara ĩkĩenda
nĩmarenda mĩcara ya ndagĩtarĩ interns ĩkorwo ĩkĩnyihio na gĩkĩro kĩa 91%. Dr. Dennis Miskera nĩ Deputy Secretary General wa KMPDU nĩarauga PS wa ũgima wa mwĩrĩ wĩtagwo Mary Muthoni tayari nĩatengerete kũrĩa magoti-inĩ na athiĩte magoti-inĩ gũtwara circular ĩno ya SRC ĩno circular ya kũnyihia mĩcara ya mandagĩtarĩ. Ũguo atĩ Muthoni nĩarauga thirikari ĩyo ĩ tayari gũtũma interns ũtungata-inĩ tondũ thirikari ĩrenda kũmanyihĩria mĩcara. No Miskera nĩarauga ona gũthiĩ atĩa mandagĩtarĩ matigwĩtĩkĩra kũnyihĩrio mĩcara. No ngathĩti ĩno rega nĩma PS Muthoni nĩathiĩte igoti-inĩ rĩa River. Igoti-inĩ Muthoni nĩarauga atĩ maũndũ marĩa ndagĩtarĩ marenda ta ũhoro wa gũtũmwo kwa interns na maũndũ megiĩ promotion na maũndũ ma training na maũndũ marĩa mangĩ mothe matarĩirio atĩ maya mothe nĩ maũndũ marabatara mbeca na thirikari ndĩrĩ na mbeca ta ici. Muthoni Oyo PS nĩarauga atĩ CBA ĩno ya thirikari na mandagĩtarĩ hĩndĩ ĩrĩa yakinyanagĩrio mwaka wa 2017 interns a ũrigiti marĩ anini mũno atĩ mbeca hĩndĩ ĩyo nĩ ciakĩrĩ njiganu no rĩu gũtirĩ mbeca nĩ ũndũ wa wongerereku wa mandagĩtarĩ interns na ningĩ akoiga interns nĩ makoretwo makĩrĩhwo mbeca nyingĩ atĩ nĩ makoretwo makĩrĩhwo mbeca nyingĩ gũkĩra mbeca iria ibatiĩ ta ũrĩa kamĩtĩ ya ũtungata wa mũingĩ kamĩtĩ ya PSC ĩtarĩirie maũndũ megiĩ mĩcara. Nĩarauga atĩ nĩkĩo thirikari yahoete ũtaaro wa kamĩtĩ ya SRC ũhoro-inĩ ũyũ wĩgiĩ mĩcara ya mandagĩtarĩ na SRC atĩ nĩyo yugĩte ũrĩa mandagĩtarĩ interns mabatiĩ gũkorwo makĩrĩhwo. Haha nĩho mandagĩtarĩ marerwo atĩ nĩ megũkorwo makĩnyihĩrio mĩcara. Circular ĩno ya SRC ĩroiga ndagĩtarĩ interns marĩhagwo gatagatĩ ga ciringi 35,000 nginyagia ciringi 70,000 handũ ha ciringi 150 iria ciĩtagwo net nĩ kuga maũndũ marĩa mangĩ mothe ma thirikari maruta macio mothe marutwo ndagĩtarĩ abatiĩ gũkorwo akĩinũka na ciringi 150 no marerwo matigakĩrĩrio ciringi 70,000. Mandagĩtarĩ nĩkĩo ona arĩa anini maratigarĩte thibitarĩ-inĩ nĩ ũndũ wa ũtungata wa emergency kũratuĩka nĩ ũndũ wa kũng'ũrĩka kũigua atĩ mĩcara nĩ ĩkũnyihio nĩkĩo othe maracokire kumũrũrũka thibitarĩ-inĩ. Kĩũndũ gĩkĩ kĩa atĩ mĩcara nĩ ĩkũnyihio nĩkĩo kĩrokire gũthũkia maũndũ biũ na kĩracoka kũnyitia maũndũ mararĩ mathũkanu. Circular ĩno ya SRC nĩĩroiga interns a dental pharmacists na medical officers atĩ marĩhwo gatagatĩ ga ciringi 47,000 na ciringi 70,000 nao interns arĩa mena degree a nursing na clinical officers marĩhwo gatagatĩ ga ciringi 35,000 nginyagia ciringi 50,000 nao clinical officer wa mwĩrĩ abithaa kuma treasury ona nginya chairman wa kamĩtĩ ya ũtungata wa mũingĩ othe matiathire mũcemanio ũcio. Ũyũ nĩ ũndũ ũngĩ ndagĩtarĩ marorota na ndagĩtarĩ makoiga gĩkĩ nĩ kĩonereria kĩa atĩ thirikari ndĩrĩ ĩrakua ũndũ ũyũ na ũritũ ũrĩa wagĩrĩire. Macio magĩthiĩ na mbere. Thibitarĩ rĩu hakuhĩ ciothe itiramũkĩra arwaru arĩa marathiĩ na kandi ya NHIF. Arwaru aingĩ ngathĩti ĩno rega nĩ mekorete hatĩka-inĩ tondũ kandi ĩno nĩ ĩregetwo biũ nĩ mathibitarĩ na arwaru arĩa mathiĩ thibitarĩ marĩerwo marĩhe mbeca irĩ cash. Ngathĩti ĩno ĩgathiĩ na mbere na ĩgakũririkania atĩ thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩgĩte thama tondũ twĩna thama ya kuma rũhonge rwa NHIF tũgĩthiĩ rũhonge rwerũ rwa SHIF nĩ moigĩte thama ĩno ndĩkarehe mathĩna ta maya mekuo no rĩu na ti mathĩna maya nĩ mathĩna mahana mwaki nĩ mathĩna matheri. Mweri ũyũ tayari thibitarĩ ta 400 cia private nĩ iroigire itigũkorwo ikiamũkĩra kandi ya NHIF tondũ ona ciaheana ũtungata itiracokerio mbeca nĩ thirikari. Ngathĩti ĩno ĩgatarĩria maũndũ maya mothe na ĩkaheana rũgano rwa mũndũ ũretwo Timothy Mwangi. Ũyũ nĩ mũrwaru wa higo. Mwangi nĩ gweterera etereire acenjio higo na etereire acenjio higo nĩ akoretwo agĩthiĩ dialysis na dialysis akoretwo agĩthiĩ maita merĩ oro kiumia. Nĩ akoretwo akĩrigitwo wega arũgamĩrĩirwo nĩ kandi ya NHIF o kuma mwaka wa 2021. No rĩu Mwangi ndoĩ nĩ atĩa gwĩka. Kandi ĩno ya NHIF ĩrĩa twĩrĩa mũteithĩtie rĩu ndĩrĩ na ũteithio na nĩ ĩregetwo nĩ thibitarĩ. Thibitarĩ tayari nĩ mwĩrĩte ndĩkwamũkĩra kandi ĩno ya NHIF. Arerwo atua gũthiĩ na mbeca irĩ cash. Arerwo arĩhe mbeca irĩ cash nĩgetha arigitwo. Akĩrwo arĩhe cash Mwangi arendwo akarĩha ciringi 19,000 oro kiumia. Icio nĩ mbeca cia dialysis. Oho nĩ arendwo ciringi 2,500 cia booster cia thakame. Ũguo oro kiumia Mwangi nĩ arabatara ciringi ta 22,000 cia ũrigiti. Ongerera mahũthĩro mangĩ make ta fare na fare onayo nĩ ĩgĩkoretwo ĩrĩ igũrũ. Mbeca icio Mwangi ndangĩona no atiganire na ũrigiti ũyũ wothe. Thĩna nĩ ũmwe ndagĩtarĩ nĩ maramwĩra watiga ũrigiti rĩu ningĩ nĩ kuga nĩ waingĩra kaburi-inĩ na hĩndĩ ĩyo Mwangi maya nĩ maũndũ areka etereire gũthiĩ gũcenjio higo nĩ hĩndĩ arageria gũcangithia ciringi mirioni 3 cia gũcenjio higo. Mwangi aroiga erwo athiage thibitarĩ na cash aronire karĩ kũragwo aroragwo kahora na to Mwangi. Ngathĩti ĩno koria kĩũria nĩ Akenya igana mangĩona ciringi 20,000 oro kiumia ti andũ aingĩ mangĩrwo ũguo.
no magitigania na maundu ma urigiti turi o hau maundu-ini maya megie ugima wa mwiri mandagitari riu ni marutite mukana makoiga kwina wongerereku wa mirimo ya homa na ataramu makoiga giki ni githina gia murimo wa COVID-19 ati kioma giki gia corona nikio gicokete uthuthura ni onania ati kwina muthemba mweru wa coronavirus uria ucomokete muthemba wa virus ino ni ukuririkana muthemba uria wahetwo ritwa Omicron kuratwika riu ino virus njeru yumite heo itagwo Omicron na muthemba uyu mweru ngathiti no raiga uretwo JN1 ndagitari Ahmed Kelebi ni mutaramu wa maundu maya ni aroiga ati ica ikuhi namba ya andu aria mena mithemba itiganite ya homa namba ino ni ikoretwo ikiongerereka muno na ino ni homa ironeka ni njihu muno na andu aingi ni aria makoretwo na dalili ciothe cia flu andu makoretwo mena dalili gukorora goita kemira ruo mumero ukaigua kawina kironda na maundu ma kunyitana githuri na ataramu maroiga giki toki undu oro uguo ni murimo wa COVID-19 urathi nambe na kuongerereka Dr. Kelebi aroiga ni magiki ni kimera kia homa koguo no gukorwo kwina homa ya kawaida na kahinda giki andu aingi ni manyitagwo ni homa no kwina mututhuko mweru wa murimu toyu kana mirimu ingi ya kuhihia thina ni ati bururi-ini wa Kenya maundu ma urori wa COVID-19 matiganeirio na ndagitari kana ataramu ni maroria a Kenya ni wega macokerere maundu ma wigitio maya ni maundu ta maria maheanitwo hindi ira twena githina gia COVID-19 ni gucoka nigetha thie na mbere na kumurika maria me gatheti-ini ndirenda gukuririkania ati Friday ro mweri 23 na muthenya wa Jumamothi mweri 24 Safaricom Chapa Dimba Regional Finals ciagicigo gia gatagati igakorwo igithakirwo kiharo-ini kia Wanguru kuria mwena wa Kirinyaga timu inyanya ni cigakorwo na mweke wa kurwira gutonya thini wa National Finals na final gugakorwo gukiendekana timu igiri kuma oro gicigo ni gucoka thutha wa gutithia hanini nä ndagä ya gå save thä-inä wa Chums app Michael Mushafa wa Roi na mbeo yaku nengeretwo kuma kuria gwacheza sita makamenyithia ni wiriga kwihotanira irethanire ngiriganira ya 70 ndaiguega muno abeceza ndithirie muno urekirie ati nigetha wihotanire ciringi 170 kuma gwacheza sita ndathire gwi star 675 hash mbeca wekerie cigana 635 ukihotanira 170 mundu raguthikiriria ngimwira atia thake jambo ekuo Swalil Mundu utakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake thaka na wĩigĩrĩrĩki itangaro rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie BCLB license number 880 rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ andũ aitũ rekeire mwĩre mũtũrĩre nĩ mũgarũrũku ihinda rĩrĩ tiria tene mũthuri akororaga gĩtĩkwo rwĩmbo rũinĩtwo nĩ Mũsaimo Ajeri rwĩmbo rwĩtagwo mũtũrĩre ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM rĩngĩ ngũririkanie mũthenya wa Friday nĩ Friday ĩno mũthenya wa rũciũ mweri 23 na Saturday mweri 24 Safaricom Chapa Dimba Regional Finals igakorwo kũrĩa Wanguru kũrĩa mwena wa Kirinyaga timu inyanya nĩ igakorwo igĩcemania nĩgetha kũmenyeka nĩ timu igĩrĩ igũkorwo iria igũkorwo ikĩingĩra thĩinĩ wa final ririkana kwĩna kĩheo kĩa mbeca bari harĩa makarĩkia namba ĩmwe na namba igĩrĩ namba ĩmwe makainũka na ciringi 250 nao namba igĩrĩ mainũke na ciringi 150 kayoka mũingĩ kayoka mũingĩ igana rĩmwe gaturumo ĩmwe Kameme FM ceceni itũ noko gatigagia igana rĩmwe gaturumo ĩmwe Kameme FM aya nĩ ndacoka nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ ngathiĩ na mbere na kũmũrĩka ngathĩti ya Daily Nation Riu ndeto nĩ ciumbũkĩte cia ũrĩa gengi ĩtagwo confirm nĩ gengi yũĩkaine mũno kũrĩa mwena wa Naikuru ndeto nĩ iroimbũka ũrĩa gengi ĩno yoragire mũtumia wĩtagwo Susan Wambui na gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩekĩkire kũrĩa mwena wa Naikuru mũnene wa gengi ĩno ya confirm ĩtagwo Ivan Mucori nĩ arahithũranĩtie ndeto ici na maya nĩ maũndũ marekĩkire kũrĩa igoti-inĩ nĩ kũratuĩka atĩ kũrĩ Juni 20 na mweri 20 mwaka wa 2022 mathaa ma hwaĩ-inĩ Mucori na arũme angĩ na marĩtwa mao makaheanwo nĩ ngathĩti ĩno atĩ nĩ macemanĩtie kũndũ gwĩtagwo Bodeni kũrĩa mwena wa Naikuru nĩ
hakuina kanitha wa Kingdom Seekers haha niho macemanĩtie nĩgetha mabange njũragano ĩno maũndũ maya mabangagwo nĩ mũcori koguo nĩwe warĩ mũtongoria wa gengi ĩno na kũratuĩka hĩndĩ ĩyo nĩrĩo macokire gũbanga ũrĩa mekũbora na hihi ona gũgĩka kũgera ngero ũyũ Susan Wambui na ngathĩti ĩno rĩga Susan Wambui nĩ mũtumia warĩ ona gatuka kanini na hau thutha wa gatuka noho aikaraga o kanyũmba kanini na mũbango wa njũragano ĩyo kũratuĩka wabangwo ũtukũ mũthenya ũyũ ũngĩ mathaa ma rũciinĩ nĩ macokire kũgomana nĩgetha makinyanĩrie mission ĩno yao ya ũici na njũragano gengi ĩno nĩ mĩkora ĩthiaga na nduthi na nĩ gengi ĩtigĩrĩtwo kũrĩa mwena wa Naikuru makinya gatuka-inĩ ka Wambui nĩ monirwo atĩ Wambui arĩ thutha mwena wa thutha kwarĩ nyũmba koguo arĩ mwena-inĩ wa thutha nyũmba-inĩ yake na mwana wake arĩ toro nĩrĩo mũkoro ũmwe erirwo ateithie Wambui mbaũ etue ta mũgũri agũthagũthe gatuka nĩgetha Wambui irwo ime nyũmba oke nduka-inĩ na wacio angĩ marũge rũgiri makorwo makĩingĩra nyũmba nĩ rũgano rũraihu ngathĩti na kahena rũgano rũrũ ruothe no maingĩra nĩ maire mbeca iria ciothe athũkũmĩte na nĩ kũratuĩka amwe nĩ macokire kũnyita Wambui kĩa hinya ũmwe wa mũkora ĩno kũratuĩka nĩwe wanyitire Wambui akĩmũingĩria bedroom nĩgetha akamũnyite kwa kĩa hinya mũcori ũyũ ũhithũrĩtie maũndũ maya igoti-inĩ nĩ aroiga marĩkia kururia na kũbora nyũmba nĩ macokire gũthiĩ bedroom gwĩta mũkora ũyũ ũngĩ mũnyitani wa kĩa hinya na hĩndĩ ĩyo nĩguo macokire gũkora mwĩrĩ wa Wambui wĩ thĩ tĩri-inĩ no ĩno nĩ mĩkora ya biũ tondũ ya mũkora tĩri-inĩ yaigĩrĩire mwĩrĩ wake ũrĩrĩ-inĩ o harĩa mwana wa Wambui arĩ mwana agĩkomete na kũratuĩka nĩrĩo macokire gũita betũrũ na atĩ mataitĩte betũrũ mũkora ũmwe ũretwo Kevin Omondi nĩ oigĩte ona mwana ũyũ wa Wambui onake oragwo mũcori nĩwe werĩtwo orage mwana ũyũ no atĩ mũcori akĩrega maita vetoro mwana hĩndĩ ĩyo nĩ okĩra maita vetoro kũratuĩka matigire mamundia kĩbiriti nĩgetha Wambui ahĩre nyũmba na mwana wake othe makue na magĩcoka gwĩthara mwana hĩndĩ ĩyo tondũ nĩ akoretwo okĩra na gĩkaya mũno na andũ maigua mũkaya wa mwana macoka mona ndogo nĩ mateng'erire na gũgĩcoka gũkorwo na thigithigi mangĩgatua kũburi anga matigĩte magĩkanyĩra no mwana we nĩ ahotire gũtharwo no Wambui agĩgĩcoka gũtwarwo thibitarĩ nĩ akorirwo nĩ ekũrĩkĩtie kũragwo ndeto icio ciothe nĩ ndeto iratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation ngĩrĩkia na ngathĩti ĩno Raila Odinga nĩ acenjetie biũ agĩthiĩ na mbere na gwetha gĩturwa agĩthiĩ na mbere na gwetha gĩturwa kĩa ũtongoria wa AU rĩu Raila gũtirĩ ũru araria wa thirikari na Raila akirĩte gũkira Raila nĩ amũthinya gũkorwo akĩonekana mũcemanio-inĩ wa mũingĩ kwarĩ mweri kenda mweri-inĩ wa gatatũ mũcemanio arĩ naguo kũrĩa mwena wa Kibra na ngathĩti ĩno rĩga kuuma hĩndĩ ĩyo Raila akirĩte ta igana rĩa mbũgũ mbere ĩyo Raila nĩ aragia maũndũ maingĩ marĩa orotaga akoiga matirathiĩ na wega thirikari-inĩ ririkana nĩwe warĩtie maũndũ maingĩ nĩwe warĩ wa mbere gũkĩrĩra mũtaratara wa ũgũri wa maguta ũrĩa wetagwo wa G2G na hĩndĩ ĩyo nĩ oigĩte atĩ gũtiarĩ kĩndũ gĩtagwo G2G atĩ ĩno yarĩ deal ya Kenya na mabũrũri na makambuni kuma bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia na UAE na hatirĩ handũ thirikari cia mabũrũri macio ciokagĩra mũtaratara-inĩ ũyũ no macio mothe nĩ maũndũ ma tene Raila ũyũ twĩ nake nĩ mwerũ akirĩte kina nĩma ndũngĩkĩaria tondũ rĩu nĩ aragĩtanya thirikari nĩyo ĩgũgĩkorwo ĩkĩmwĩkĩra campaign macio me ngathĩti-inĩ ya Daily Nation ngathĩti ya The Standard o mũthenya ũmwe kuma President William Ruto ekĩra kĩara watho wa nyũmba cia gĩthirikari o rĩngĩ ngathĩti ĩno rĩga andũ atandatũ nĩ mahanyũkĩte magacoka magoti-inĩ makĩenda watho ũyũ ũrũgamio mũndũ ũmwe ũretwo Eliud Matindi we nĩ aroiga atĩ hatirĩ hatarĩrio wega kana hatirĩ haratarĩrio wega ũrĩa andũ materandĩke mawĩra marĩrutaga mbeca ici cia manyũmba andũ engĩ arĩ nao nĩ maroiga atĩ thirikari ĩtige kũingatithia andũ arĩa me mĩgũnda-inĩ ya mũingĩ togaga nĩ kaũndũ gakoretwo gagĩkĩka andũ gũkũrutũrũrwo mĩgũnda-inĩ ya mũingĩ atĩ nĩgetha gũkorwo gũgĩakwo nyũmba cia raithi Matindi oho nĩ aroiga Senate nĩ ĩgĩekire itemi rĩa mũingĩ rĩtagwo public participation ĩtanahĩtũkia watho ũyũ na atĩ thirikari nene maũndũ-inĩ maya mothe nĩ ĩroneka nĩ ĩigĩrĩire wĩra ũrĩa bata ũbatiĩ gũkorwo wĩ wĩra wa counties na Matindi aroiga watho ũyũ ũrahĩtũkĩtio ihenya nĩgetha o andũ marengwo mbeca tũrĩ o hau MPs rĩu nĩ metĩkĩrĩte atĩ nĩ mahĩtũkirie watho wa kĩgĩna wa Finance Act matathomete gaka nĩ kaũndũ karĩa yumĩrie matiathomire watho ũyũ MPs aingĩ nĩ arĩa mathiĩte mbunge kũhĩtũkia watho ũyũ na mathiĩte mbunge nĩgetha monanie kana monie mũng'ethanĩro ũrĩa thirikari ya Kenya Kwanza ĩna hinya na mathiĩte kũhĩtũkia watho ũyũ nĩgetha monanie thirikari ũrĩa ĩna uge kũrĩa mbunge no rĩu nĩ hĩndĩ maramenya kĩrĩa mahĩtũkirie matathomete watho wa kĩgĩna nĩ watho wa bata nĩguo watho ũrĩa ũheaga thirikari rũtha rwa kũrogota mbeca na njĩra ya magoti no MPs othe a gĩthirikari nĩ merĩtwo mahĩtũkie watho ũyũ na makaheo mĩkana ona MPs aya a gĩthirikari nĩ merĩtwo hanini ũguo maregane na watho ũyũ monanwo nao President we nĩ ũkũririkana akiuga atĩ nĩ etereire mũno kuona MP oro ũmwe wa Kenya Kwanza ũrĩa ũgũthiĩ mbunge kũregana na watho ũyũ thutha wa kiumia kĩmwe watho ũyũ nĩguo wacokire gũthiĩ mbunge na nĩ maũrĩa merĩtwo MPs mathire ona gũtarĩ gwĩciria mũno mathiĩte kũhĩtũkia watho ũyũ na kaũndũ gakoimbũka gũtirĩ mũndũ woĩ watho ũyũ ũrĩa woigaga aingĩ matiaũthomete
mathomete MPs igana rimwe ria 88 a thirikari mathiite bunge gwitikia tagitiro nigetha watho uyu hituke no MP umwe tu wa thirikari Gatonye Wa Mbugua waregire kuhitukia watho uyu MPs Azimio mali MPs 88 ona maregire watho ucio no thirikari niyo yakire na uigi wa Mbugua kiregana na watho na mwerekera wa president no igite watho uyu ni ihera kuri muigi no riu MPs na mahitukirie watho uyu ni monete rukure ni undu wa muigi kungurika watho uyu mahitukirie urorete kunina kabisa urimi wa avocado na MPs nĩ maretekera makoiga nĩ matutia thomete angĩ makoiga matioe watho ũyũ atĩ warĩ ũgũthe arĩmi magoti MP ta wa kũrĩa mwena wa Maragwa etagwo Mĩro wa Maũa aroiga watho ũcio atĩ warĩ mũrikĩru mũno atĩ warĩ mandathi marĩ maingĩ atĩ koguo matingĩhotire gũthoma watho ũcio wothe atĩ no ta ũrĩa pastor atangĩhota gũthoma Biblia yothe no hĩndĩ ya debate John Mbadi nĩ ageretie gũtarĩria na akiuga icibaũ ciothe igana rĩmwe rĩa 84 cia watho ũyũ nĩ oigĩte icibaũ icio ciarĩ njũru na John Mbadi nĩ ageretie watho uyu ni wa kuhinya muingi Mbadi ona agithie na mbere na gutariria akiuga wongereri wa igoti rĩrĩa rĩtagwo rĩa TOT nĩ kuga atĩ mũndũ thukumaga ciringi 1370 oro muthenya nĩ mũndũ ũcio ũragũthwo igoti na akagũthwo igoti rĩongereirwo na maita matatũ Mbadi nĩ ageretie mũno kũiguithia MPs atĩ mũndũ ũrathukuma ciringi 1300 oro muthenya ũcio ti mũndũ ũngĩtwo gĩtonga ũyũ nĩ ũrĩa wĩtagwo Mama Boga nĩ ũrĩa ũtwarithagia boda boda na nĩ oigĩte na gathaitha MPs matigetĩkĩre mũndũ ũcio wa ciringi 1300 oro muthenya mundu ucio atige kuguthwo igoti nene MPs a thirikari uria mekire ne kumugiriria mamugagiriria tondu one meritwo mathie mahitukie watho kogo matiendaga kuigwa mundu raria uhoro wa watho uyu kwaga kuhitukio ona matiendaga Mbadi ataririe mendaga ndereti ino itigithio mendaga kiuria geikio ni speaker nigetha mahitukie watho uyu ni uyu aya MPs amwe ni mambiririe gucenjia na ni undu wa gucemania na mang'uri ma muingi ni kwari na mucemanio wa arimi ya avocado o ni mucemanio wa kuria mateja go stadium kuria mwena wa Murang'a na hindi yo arimi ya avocado niguo monanirie wega mathiri mao murimi wothe wa avocado no nginya arihagwo mbeca ane ana rethiti ya teams nigetha guthwo magoti no MPs aya kuratwika ona ti murimi mena bata wa nake MPs aya maracenjia ne kuona kura ici cia murimi uyu wina mang'uri kura icio ni kumo na nĩ marenda gwĩthondekera maũndũ nĩ ũndũ wa 2027 rĩu gũtirĩ thũgũrĩ ya avocado ĩrathiĩ na mbere na kũratwĩka arĩa marendia avocado kilo maramĩendia ciringi 8 thoko nĩ gũthũkĩte biũ kilo ya avocado nĩ makorobia mana ĩyo nĩyo ĩrendio ciringi 8 nĩ kuga atĩ ikorobia rĩrendio ciringi 2 no ririkane kilo ya avocado makorobia maya mathiĩ kwendio nja wa bũrũri wa Kenya marendio ciringi 70 nĩ hathara theri kũrĩ mũrĩmi agũri ya avocado thĩna ũngĩ nĩ atĩ nĩ marerwo mekurihwo na mitambo ya thimu nigetha ona aria maragura makorwo mena records no arimi nao ni maretigira kurihwo na njira teno tondu ni moe ni megucoka kurumirirwo ni ruhonge rwa KRA macio ni maundu maratarirwo ni ngathĩti rucini ruru na mathaa ni mathira uririkane Friday mweri 20